Nimefurahia sana kuwaona, karibuni sana for this event. I'm sure we are all girls. Hakuna mama, si ndio? We are all girls. We need to have a girl talk. But kabla tuanzie, ni vizuri kuanza na maombi ndio tuanze program ya leo. Leo go tegereire negata gomanye nenyane tolaweka garataku omahido rageria hidoma gomanye jarwa sia osiode nasione Jehova Ngai nituonete uria wikaga arata aku umahithuragiria hitho makamenya maundu maria mahithitwo na ugakorwo ukimahe uhoti na uhotani. Jehova Ngai tukanite thiini wa gikaro giki ta mwiriga wa Sara Ngai wa matuine nitukwenda gukugoca nitugukwambararia we wikarire giti giaku kia unene we urigiceirio ni athuri aria 24 ona ithe tukinyitanira hamwe nao kuga we mutheru we mutheru we mutheru waino wa umuthe Jehova Ngai twakomete maundu maria mothe tugwika thiini wa gikaro giki moko-ini maku na nigetha ututongorie Jehova Ngai na makiria twikurukirie roho waku mutheru na nigetha maundu maria mothe tukwaria thiini wa gikaro giki makorwo mari ma kugocithia rietwa riaku na makiria kuhonia ngoro Jehova Ngai na gutikagia mundu kuma thiini wa gikaro giki ari na nguraro na tondu we niwe murigiti wa nguraro Ngai wa matuine ni twagwita Jehova Ngai na nigetha ukorwo wi hamwe na ithui ithuĩ twa matuine ni ndakwambararia na ndagutira tugithii kwambiriria tuhe kiambiriria kiega gitarati ona kirikiro na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia ithuothe tuge amen. God bless you. Saseni akimmeboeka wenye wako huko nyuma tukalibia hapa mbele kidogo. Si lazima kukuwe na njia hapo. Karibieni hapa mbele kidogo. Nimeanza tu kuogelesha, sijawaambia majina zangu. Kuna watu hawasikii Kikuyu? Haya, hema ndo tena gwage koyo. Nani wode hakuwe kwero maroreme. Leo ure ukoka ina haha mbere. Dina mwera uria njitagwo Anita G de mutarani na ni ngoragwo ndĩ MC na ndaranaga maundu-ini muno marĩrĩ ma metu haria mundu akomaga mau nĩmo njohĩgĩrĩire muno nĩ tondũ nĩmo maratũma andũ mage thayũ. Kujeni inyuĩ nyinyi mko hapo
karibia hapa tukareke kwanirire guku. Ndirenda tutanathie haria mwetereire muno murugame tu o ringi tuine karwimbo kamwe. Twina our reverend haha mareverend wahitukia ndagika 5 no nguka haria uri ndagika 5 tu toni wega kuhe Ngai kahinda maundu-ini me mothe. Githe tiguo atumia, githe tutitoragia ni mahoya tiga ni Ngai tungiriha takirogo wiyuria atiriri tiga ni Ngai ri ungiriha maria wanagerera tiga ni Ngai ri thi ndungirwo inamana. Koguo ni ngwita reverend twikirira rwimbo rumwe DJ nigetha twite reverend atuhe Praise the God. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Poreni sana ni tondu ni twacererwo mukiwe turi atumia tumaundu no tuingi hapa na pale no ni twamuhoya tumuhera ni tondu wa gucererwo ndagika icio twacererwo nini tondu tuma twajigo ngona ritu by 2:30 no Ngai ni mwega hindi ciothe tondu mahinda na mathaa ciothe cikoragwo cia Ngai. Mwathani arogocwo. Nie moigwa ndetwo Reverend Joyce Mungai mutumia murekere mehia